Ino muthikiriria ni tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira-inĩ wa iregi, na haha nĩ radio ciothe iria imemerekagia na rũthiomi rũrũ. Twĩna Kameme, twĩna Coro, twĩna Inoro na twĩna Gũkena FM, na tũgũkorwo tũgĩkĩaria o maũndũ maingĩ marĩa mahutĩtie andũ aitũ, na no tũkwaria cia BBI. Your Excellency, nyambe ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka. Nĩ tũĩ ũhoro wa BBI harĩa twambĩrĩirie na harĩa tũkinyĩte. Nĩ ithugunda rĩamũkĩrĩtwo nĩ andũ aitũ na no rĩrathiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩrio, andũ no mararĩrĩria nĩgetha matue matua marĩa magĩrĩire. No ngwendaga gũkũria kĩũria kĩa mbere, Your Excellency, kuma harĩa twambĩrĩirie nginya harĩa tũkinyĩte, no uge nĩ tũthiĩte na mũtaratara tũrĩ o raini-inĩ? Your Excellency. Gatonya no wega nĩ gũkĩũria kĩũria kĩa mbere, no gũgĩciragia kĩa mbere nĩ gũkiuga atĩ tondũ nĩ twakĩingĩra mwaka mwerũ, ũkĩngĩithie cia mwaka mwerũ jameni, tiguo ngũgĩetereire ũgĩkĩnjĩra rĩu tondũ twaingĩra mwaka mwerũ, twakũgeithia ngeithi, twakũhoera mwathani, nawe nĩ atĩ amba wambĩrĩrie we noguo nyambĩrĩrie baranginyo amba wamũkĩre ngeithi citũ cia mwaka mwerũ, na nĩ twakenera Ngai nĩ gũgĩkora na tũgakĩona ũrĩ o mwega. Asante sana. Ndũkĩambe tũgeithio nawe cia mwaka mwerũ mũtongoria? Nĩ hau gatonye, ona niĩ tũkĩambĩrĩria kũrĩ inyuothe tũcamanĩtie gũkũ thingira wa iregi, na kũrĩ athikĩrĩria inyuothe tũtigĩte na kahinda mwaka ũyũ, ndĩmũgeithie na ngeithi cia mwaka mwerũ, na ndĩmwĩre atĩ ihoya rĩakwa nĩ thayũ na ũiguithanio na ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ, tũnyitanĩte twĩ kĩndũ kĩmwe na twendanĩte tũrĩ andũ a ciana cia ndemwe ĩtagwo Kenya. Kwoguo niĩ nĩ kũmũkaribisha gwitũ na kũmwĩra karibuni sana, na kuga mwaka twambĩrĩrio tũrĩkĩrie twĩna thayũ wa mwathani na ikeno cia andũ aitũ. Asante sana. Rĩu ngwĩciria no tũgĩthiĩ kũrĩa kwendaga gũthiĩ harĩa ha BBI. Ikarathi my friend. Asante. Nĩgetha tũigue woni waku, ũtwĩre kana so far maũndũ nĩ mathiĩte ta ũrĩa watanyĩte na ũrĩa ũngĩenda, tũrĩ o reri-inĩ, tũrĩ o mũtaratara-inĩ? Wa mbere gwĩciria hakwa niĩ nĩ gũcokia ndeto harĩa ciambĩrĩirie, cokia bara makinyo, kuga atĩrĩrĩ, twambĩrĩirie ha nĩgetha tũkinye harĩa tũkinyĩte, na niĩ ngwenda kũmũcokia harĩa twambĩrĩirie twarĩkia gĩthurano gĩa 2017. Gĩthurano mũĩ nĩ twarĩkirie, na ndikanoga nĩ gũcokeria andũ aitũ ngatho na andũ a Kenya ngatho nĩ ũrĩa meyumĩririe na magĩikia, no gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire na tũgĩcokera, na ningĩ ona twacokera andũ makiumĩra na ngamacokeria ngatho. No kumagia hau o inyuothe nĩ mũĩ maũndũ marĩa macokire gũgakumĩra, na bũrũri ũgĩtuĩka tarĩ bũrũri wa gayũkana, na noguo ndĩroigĩte mũthenya ũngĩ tondũ tũriganagĩrwo na ruga mũno, na gũkĩgĩa ihoru rĩingĩ mũno, atĩ andũ maroka gũtirĩ mũndũ aramenya kũrathiĩ atĩa, gũgwĩka atĩa, na ngĩoya ikinya rĩa kuga atĩ bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ. Ona njũĩ na ngacokeria Ngai ngatho na ngacokeria andũ aitũ ngatho nĩ gũtũthura, ngiuga niĩ kĩndũ itakenda kuona rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa tuonire na hau mbere, atĩ thutha wa ithurano gũgatuĩkaga no thakame na kĩrĩro kĩaiyũra bũrũri. Na ngiuga niĩ nĩ ngũcarania ona arĩa twagĩcindanĩte nao, ona angĩkorwo tũtiaiguithanĩtie nao, ona angĩkorwo kũrĩ ciugo twaikanĩtie nao, nĩ ũndũ wa bũrũri na nĩ ũndũ wa kũiguithania andũ, ngiuga niĩ nĩ ngũmacaria moke tũikare thĩ hamwe, tũcire hamwe, tũtekwĩyũria ũnũ, no bata witũ nĩ mũtũrĩre wa andũ aitũ na mũtũrĩre wa bũrũri witũ. Na niĩ nĩ twacokanĩrĩirie na andũ arĩa twathurirwo nao, na ngĩmera ũrĩa ndĩreciria, na ngĩmera nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũcaria andũ aya nĩgetha mathĩna, na mũno makĩria andũ a Nairobi, mũciĩ ũyũ wa Nairobi nĩ mũĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere kahinda-inĩ kau, na ndikwenda kũmacokera, na tũgĩgĩthiĩ na tũkĩaranĩria na tũkĩiguithania atĩ kaba thayũ, na agĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna maũndũ macio rĩ marĩkagĩrĩrio nĩ andũ gũcira no ti kũhũrana.
tondu gutire umwe waitu ugathama bururi uyu uko ni gwitu ithuothe na tugiuka na tugitwarithania na niho uhoro wa handshake wa kiumireire na riria twageithanirie ri na tukiuga riu ni tukiaranirie ri kuri kiundu kimwe kirene muno twaiguithanirie gitari kiguithanio mbere yo na tukaiguithania ati haha tutirari uhoro wa ite no ni twarie niki kiratuma o thutha wa miaka 5 bururi wa Kenya no ginya uite thakame kana kugie kiriro niki kiu tungihota kuhutaniria na tuthondeke twi hamwe tondu riri atonye gutire mundu umwe witu wa gutura bururi niguo turaga gutire umwe witu wa gutura ithuothe twi ciumbe cia Ngai na kahinda gaitu na bata witu ni tumenye ni atia tungika tutigirire ati thakame ya mwana wa bururi uyu ndegaitika ringi ni undu wa githurano na niho twambiririe guthuthura maundu maria tungiuga marehaga thina na kati ya maundu macio tukiona ni gukoragwo ati githurano gia kinya tondu hatiri bata watuhenanie twi bururi umwe no ndurire nyingi hagakinya handu ugatuika ni gwatuika macindano ma ndurire aya magicindana na aya tukiuga ni ati atungika nigetha tutuike ati twaingira githurano ringiri tutigakorwo tugicindana ndurire ino neno tugakorwo tugicindana uhoro wa miumbire kana uhoro wa meciria kana uhoro wa sera kana uhoro wa programs iria andu menacio no thirikari yobwo gutigakorwo kwi mundu ukoiga ithuĩ twenja ithuĩ twi thiini ithuĩ ni twatigwo thirikari ino ni aria thirikari ino ni ino tukwenda gwakorwo handu andu othe makoiga ino ni thirikari itu ciana cia bururi uyu witu wa Kenya tukiuga inclusivity thiini wa utongoria ni kihoto kimwe kinene muno twagirirwo ni kumenya tugukiona na njira iriku wa keri na ni ndokire no horo uyu kwanza tukiuga niki gitumaga andu matuike maracindanira giti kimwe gigiki na riria twacirire tukiuga ni undu wa kindu gitagwo under representation ni kuga atia ni kuga ati riri gatonye ati ni tuoe mucio uyu wa Nairobi kuria turi umuthi ati mucio uyu wa Nairobi ni kuri mujumbe uthuritwo ni andu makiria ma 200,000 na arugamireire andu hakuhi 500,000 kana 600 na mbeca iria aragairwo ciganaine na mundu uria uthuritwo ni andu 20,000 na arugamireire andu 50,000 na tukiuga giki ni kiundu kimwe kinene kiratuma maendeleo mage kuoneka tondu riri angikorwo ni woiga atiriri mujumbe arigayagirwo milioni 100 neguo milioni 100 we mujumbe urugamiri andu 50,000 ri wena milioni 100 we nawe mujumbe urugamirire 500,000 ri wena milioni 100 nitukona wiguithanio wa maendeleo kweli hoga gutuika ni kugaya basa riri kuri mwana wa Mathare ukahota kwiyumiria kou atuike ni mwana wa guthii university na ndelio na basa tondu riri ucio mujumbe ona ngikate gutire mwana ukaheo makiria ma 5,000 kana 3,000 na niho nie ndatindikirire muno ngiuga acha no nginya gutuike ati ite turigayaga kuringana na wingi wa andu no ti kuringana na wingi wa mugunda tutingeiganania maundu macio memeri na nigetha agikorwo gite ni twiga gikugitirwo kana gikurugamirirwo ni andu 50,000 ni wituike kuma Mandera kinya Kajiado kuma Githumo kinya Mombatha o mujumbe akorwo na andu 50,000 na nigetha tuhote kuona usawa wa maendeleo tondu tutingiona thibitari gakuona ki wa gatatu tukoiga atiriri kiria kingi kitumaga andu marue ni undu wa maendeleo
tukiuga atiriri maendeleo maria maingi ni tumarute Nairobi tumatware mashinani, tuongerere mbeca iria iragaĩwo na thirikari cia mashinani, na nigetha ona hangigoka ukuria iguru gutire mundu gakorwo ena hinya wa kugiria maendeleo mathie na mbere kuria mashinani. Na maundu macio na tugicira na tukiuga maundu macio ni mabata, tugiuka tukiguithania kindu kiria kingi twina kio kiratugia ni ati bururi uyu wito wa Kenya ni wanake ingi muno, anake matari na haria menyitireire. Tukiuga ni tukwenda mubango uria tukuhota guteithia anake a bururi uyu wito mahote kwambiriria biashara ciao haria mari. Na kindu kinene tukiuga ni twikire gatiba-ini tukoiga atiriri mwanake angiambiriria biashara ri no ahote ateithitio ni thirikari agacarie roni akombe ahingure biashara yake na nigetha bururi wira ucio wake ahote gukurari. Thirikari ndikanae kumutinia igoti miaka 7 mwira wira ucio wake wirugamiti, tondu wira ucio werugamia ni andikanake ake ni andikanake 5 kana 6 economy itu ni yambiriria kwihanda kuria kianda. Na tukiuga tungiaga kumenya ta bururi ati thina witu uria munene ni anake itu kuingiha na kwaga wira, na hono tukorwo tuhitetie tugithie na mbere na ni kindu gigacoka guturehera thina rucio. Maundu macio nimo matumire tuke no horo wa BBI, na nie kiriro giakwa kiria kinene ni ati handu hatongoria kwamba kurora mathina macio na kurora maundu maria mabata mangiguna andu aitu mararora horo wa siasa cia 2022 magitwaraga ati no ni undu wa ng'ania ati no ni Raila turatwarithania nake. Ni handi ndamwira ati nie giki ndireka ni undu wa ng'ania. Nie bata wakwa uria munene ni kuhingia kiriko giakwa nie na muingi wa bururi uyu, kiriko kiria ndamaheire gia kuga ati nie bata wakwa uria munene ne ndute wira uria maheire wa kurehe maendeleo na wa gutigirira ati bururi uyu andu aitu matikarwa ringi. Woka guthura na andu ni magathura mundu uria arenda niguo, na ni tugwikia maitho na ni tukumenya no twambe twihurie maundu maria mabata matukonie gatonye. No igua tutige kurehe siasa duni cia guthukia kindu kiria gigakorwo ni gikaguna andu aitu tugithie na mbere, kurehe siasa cia kibinafsi handu ha kurehe siasa iria ikarugamirira ma na haki ya andu aitu a bururi wa Kenya. Tutekwiuria no wigite-ini no withingira wa iregi kana utari, na kiria gigutuma tutuike tutigakorwo turi ahoi tene na tene, na tutigakorwo tukiroa ati tondu ng'ania ndari haria na ng'ania ndari haria. Icio siasa nicio twokaga kugeria kunina na BBI, na nie hau no ho ndugamereire na nenguria andu aitu ndamuthaitha tigai kwihingicwa kana kuhingicwo ni ng'ano cia marimũ. Mundu ndagaite akionoria ati tondu uria waganirwo haria ngari-ini na irumi iria cia gwetwo. Tumenye irumi ni ituraga, irumi tituraga no manoyo gatura na noyo karugama. Thank you so much. Kiuria gĩkũyũ ni Jeff. Thank you muno Your Excellency. Tukwambiriria o hau arikiria ha BBI gicigo-ini gia gatagati ni kuronekana ta kwina uregani munene wa BBI, na ni kuri na mĩario mĩingĩ muno ĩrario horo wĩgiĩ BBI. Kuri na ataaramu aingĩ muno ona mokite makauga mbeca iria ikahuthika. Hihi no warĩrĩrie maũndũ macio merĩ, nĩ mbeca cigana, nĩ mbeca ta cigana ũguo ikahuthika? Tondũ kuri marauga bilioni 2, bilioni 14 na uregani ucio wĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. My friend, ndikwenda gukinya hau tondu ona tutire turakinya hau. Ona acio maragweta ndeto icio ri mori ona ithabu riu marutite ku, tondu haria turi riu ri tweterere signature iria ciandikirwo ri ciambe ituike verified neguo tucoke ni tuguthie county tukamuria ciuria ya koguo ri tiga kuhingica andu haha ati kuga ati bilioni 2 ni ikuhuthika. Tamba we uria atiriri
Agĩkorwo nĩ tũkũhũthĩra ndikiũĩ nĩ cigana no nĩ tũkiuge nĩ icio arakĩgweta tondũ ndikiũĩ kũrĩa mwakiruta ndeto icio rĩ no nĩ tũkiuge nĩ icio no thutha-inĩ gũtuĩke atĩ na niĩ ndĩrenda o kũfocus na Nairobi tondũ kũu kũngĩ nĩ mũgwĩtarĩra nĩguo thutha-inĩ o mwaka ĩyo bilioni ĩriumaga gũteithia andũ a Mathare na Kĩbĩra na Kawangware na o mwaka nĩcio iciriumagĩra rĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa twahĩtũkia rĩ niĩ ngũrũgama na haki ya atĩrĩrĩ kĩrĩa tũrenda nĩ indo icokere andũ nĩguo tiga gũka haha kũhĩngĩca iria maiyaga o mũthenya nĩ ikĩrĩte bilioni icio igĩrĩ andũ aya nĩ bure tondũ rĩ na ndikũhetiga kũgeka atĩ kuga ũguo tondũ ũrenda gũtwĩra atĩ nĩ ikũhũthĩka bilioni igĩrĩ nĩ ikũhũthĩka ndiwe bilioni ĩmwe nĩ ikũhũthĩka kĩ nĩguo we iria ciaku ũrahũthĩra rĩ o mwaka nĩ cigana ithuĩ bata witũ nĩ mbeca iria igũcoka mĩhuko ya andũ iria igũcoka kũrĩa macinani iria ikũrũgamĩrĩra andũ aitũ nĩguo nĩ twĩũrie kĩhoto kĩa kĩrĩa tũrenda kũhĩtũkia nĩkĩ nĩguo kĩrĩa gĩgũtũma mbeca icio ikinyĩre mũingĩ witũ kĩrĩa gĩgũtũma tũhote gwaka thibitarĩ Nairobi kĩrĩa gĩgũtũma twake macukuru kĩrĩa gĩkũhota gũtũma tũkorwo twĩna barabara njega kĩrĩa gĩkũhota gũtũma bũrũri wĩikare wĩ kĩndũ kĩmwe what is the value of that what is the value of that that is the value that we are looking for na nĩkĩo ndĩroiga confusion ĩno yothe ĩrarehwo rĩ karĩ rĩa mbere gũkorwo twĩna gĩthurano mbeca iria amwe maiyĩte iria tũrageria gũcokereria maiyĩte na project cigana ona niĩ ndigũtinda ngĩcigweta gũkũ rĩ cikinyĩte bilioni cigana tigai gũka kũreherwo ng'ano cia marimũ rorai kĩrĩa tũrageria kũhingia mũtikahingwo maitho haha atĩ kĩrĩa gĩkũhũthĩka nĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩgũcoka kumĩra gĩgĩkorwo gĩkĩnene maita 10 na kĩrĩa gĩgagũgitĩra we na igitĩra ciana na ciana cia ciana ciaku githĩ tikĩo kĩna bata kana nĩ atĩ andũ aitũ kũhĩtũkia nĩ mũthenya ũmwe kana kũgũithia nĩ mũthenya ũmwe no mũtũrĩre nĩ wa mĩaka igana mwĩũrie nĩkĩ kĩnene na niĩ nĩguo ndĩroiga niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩraringĩrĩria gũtirĩ mũndũ ndĩralazimisha no ndĩramũria mũkwĩhoka mũndũ handũ ona gĩkũyũ nĩ oigire ĩinũkaga na kĩrĩa meretie rekei twambe tũmerie gĩkĩ kĩ haha kĩrĩa kĩngĩ tũgoka kwĩrĩrwo rĩ githĩ to gitu thĩna wĩ ha mũndũ wakwa ũregani ũcio wĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũregani ũcio wĩ opposition wĩ thĩinĩ wa Mount Kenya ya kũhũra BBI no ũregani ũcio roka nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe mũrerwo atĩ nĩ gũgekwo nĩguo atĩ ĩno tũtirĩ na bata nĩ gekwo ĩno tũtirĩ na bata nĩ gekwo ngakĩũria kĩmwe na nĩkĩo ngũria andũ aitũ gĩkĩ kĩratuĩka nĩ gĩgekwo gĩkorwo kĩrĩ kĩega rĩ mũrarega tũgĩke rĩu nĩkĩ na tũrĩkanie nakĩo o ũguo ndĩroiga iria ingĩ cigacoka gũka rĩ githĩ itigagĩũka nĩ tũtigei kũhenio nĩ tũtigei kũhingwo maitho tondũ mũrahingwo maitho mũkerwo atĩ nyamũ ĩno nĩ haraira reke ndĩgĩkũrie mbeca cioka Kiambu kana cioka Nairobi kana ithiĩ Kĩrĩnyaga no ũriganĩtie mũgũnda na iraku nĩgetha ũgĩtuĩke atĩ nĩ ũhoro wake please nĩ tweherie siasa tũrore mũtũrĩre wa andũ aitũ na niĩ ndikoragwo na kĩndũ kĩgĩ kĩnene thabarĩ rĩa niĩ ngerete maica-inĩ makwa kĩndũ ingĩhota gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ mathĩna marĩa twanona njĩrĩrwo iria twanerirwo ikaga kũhinga niĩ nĩcio ndĩroiga andũ aitũ please rekei tũcioe rĩu tũcoke tũkĩrwo rĩu tondũ twakĩhũ icio nĩ twekĩra mondo nĩguo iria ingĩ igacoka gũka rĩ nonga tũgagĩcirega nonga tũgacirega no ici ciĩ haha rĩ andũ aitũ nĩ tũcioe twĩkĩre mondo tũkũre na kĩrĩa tũmeretie Wanyawĩra ndĩrenda mũtongoria wa bũrũri ngwarĩrie na ona ngĩkwaragĩria ngwĩre tũmaũndũ twĩrĩ nginya marũa nĩ ũrandĩkĩirwo matarĩ na PO box ya State House ĩrarĩ PO box nyũmba cia mohoro na ona magĩũkaga marũa macio opinion poll ĩroka ũhoro wĩgiĩ BBI
ati ona bururi mugima BBI ndĩngĩkorwo ĩkĩhĩtũka no he maũndũ marĩa tondu nĩ tũgĩthiaga macinana tũgacamania na andũ aitũ na tokorwo nĩ ndũmĩrĩri nĩ ona ti kĩũria ndĩrenda gũkũria nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩnengera andũ aitũ thĩna mũnene ona mbĩtĩka nene na mawĩra manene marĩa maronekana thĩinĩ wa tuge mwena wa kĩrĩma-inĩ nĩ kwaga gũtigithũkania 2022 na ũrĩa ũrekĩka gatagatĩ gaka either nĩ maendeleo either nĩ BBI gatagatĩ gaka twĩna kona 2022 to ũkorwo no ũkorwo na ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ especially arĩa maratũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ tũtinie rũrĩra rũu rwa 2022 na kĩrĩa tũreka kahinda-inĩ gaka na wa kerĩ nĩ tũthiaga ũria kĩmwe gũcokerie ndirakũigata nĩ ũkũria kĩngĩ nĩ woria na nĩkĩo ndĩrakwĩra harĩa mahĩtia marokĩra nĩ andũ gũthiũrũrũka makĩgwetaga kana makiugaga ĩno nĩ ũndũ wa mũndũ ĩno nĩ ũndũ wa ng'ania ĩno nĩ ũndũ wa kũhũra ng'ania jogu niĩ ndirathĩna na mũndũ no niĩ ndĩ na kĩrĩko gĩakwa ti na mũndũ kĩrĩko gĩakwa nĩ na mũingĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na kĩrĩko kĩu rĩ nĩ maita merĩ wa mbere kũruta wĩra ũrĩa ndamerĩire nĩ ngũruta no ũcio nĩ ngwenda ngwĩre Njogu nĩ ngũrĩkia na nĩ ngũruta ona mũiga atĩa kana meke atĩa na nĩ ũkwenda kũmenya nĩ tũraũruta tondũ ona mĩcemanio yothe ũraigua mathiũrũrũkaga na kũu makiuga me kũu mambaga kwaria one ũrĩa twakĩte barabara one ũrĩa twakĩte maĩ one ũrĩa twĩkĩrĩte thitima one ũrĩa twĩkĩte nĩ thirikari yawe ĩraruta wĩra ũcio Njogu ũgĩcira wĩra ũcio nĩ kwĩruta wĩrutaga nĩ ũndũ mũndũ nĩ athiĩ kwĩgana harĩa arũgamĩte igũrũ wa ngari ũrutagĩrwo nyũmba ĩno ĩ haha nĩho ndutagĩra wĩra wakwa na nĩgetha hingie irĩko iria ndĩ nacio na iria nderĩire andũ aitũ wa kerĩ nĩ thayũ wa bũrũri ũyũ wakwa na ti wakwa ngiuga nĩ wakwa ndĩroiga nĩ wakwa tondũ nĩ ndĩwendete nĩ witũ tondũ nawe Njogu no nyende onawe waragia ũkoiga bũrũri wakwa tondũ mũndũ ũtangĩhota kuga wakwa nĩ kuonania ndũrĩ na bata na ndũrĩ na ona ndũngĩũgitĩra no wambe wambĩrĩrie gũkũ nĩ gwakwa na maũndũ marĩa mothe ndĩreka no nginya ndĩmeke tondũ gũkũ nĩ gwakwa na ndingĩenda gwakwa gũthũke nĩguo na bũrũri ũyũ tugĩte nĩ witũ na tũhĩtũkĩire maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire niĩ ndingĩenda kuona rĩngĩ tũtuĩke atĩ ngũĩ nĩyo ĩgatũma ningĩ tũtuĩke andũ a kũrĩra handũ a gũkenera bũrũri wao na nĩkĩo ndĩrakwĩra o ũrĩa na nĩ ngwenda ndĩmũririkanie tondũ tũriganagĩrwo narua mũno inyuĩ amwe mwarĩa mũikarĩte haha ona toĩ ũikarĩte haha tũriganĩtie nake ndikwenda kũmũgweta tũmeme tũtikanyite nĩguo no ũyũ nĩ mũramwona ũyũ tũriganĩtie rĩrĩa ndambĩrĩirie kuga nĩ tũcokanĩrĩrwo na andũ ana gũkũ bonde la ufa ũyũ nĩ aikarire hakuhĩ mĩeri 3 atarĩ anjarĩria kũnjũria ũiga tũthiĩ tũikare na andũ matũninire matũhũrire nona no niĩ ndamwĩraga no nginya twaranĩrie nao nĩgetha rĩrĩ tũtikanae gwĩka atĩa gũita thakame rĩngĩ o mũsimamo ũcio watũmire njuge ũguo rĩ noguo ũraigua ngiuga ona rĩu ona aya angĩ no nginya onao twaranĩrie nao nĩgetha ũthũ ũyũ kana thĩna ũyũ andũ makoragwo naguo atĩ kuga ng'ania ũtweherere na nĩgetha ciana citũ ikahota gũikara thayũ na nĩgetha andũ aitũ moĩ kumagia Mombatha kana arĩa me Gĩthumo kana arĩa me kũrĩa guothe mũndũ agaikia kura oe nĩ akainũka mũciĩ ena thayũ wake nĩguo niĩ hatirĩ handũ ndĩrĩ ndoiga ĩno nĩ mbara ya 2022 niĩ hatirĩ handũ ndĩrĩ ndoiga ĩno nĩ mbara ya gwaka ũyũ kana ya kũhũra ũyũ niĩ bata wakwa na nĩ ngwenda gũcokera rĩngĩ Njogu ũnjigue wega mũno bata wakwa nĩ thayũ wa mũingĩ witũ wa bũrũri wa Kenya nĩ thayũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩ maendeleo ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya maũndũ macio mangĩhinga macio mangĩnjugaga Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ũrĩa wandeithirie kinya ona niĩ nginya harĩa nginyĩte
nowe ũgatuonereria mũrango ũrĩa tũkagera na nĩgetha tũtũre na thayũ na kahinda kau no kariũka nĩguo na we Njogu kana niĩ Uhuru tũtingĩkagirĩrĩria no kĩrĩa twĩna hinya na Ngai atũhete ũhoti wa gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ kahinda kau gagakinya nĩ tũgakorwo tũcokanĩrĩirie andũ na tũkahota kũruta wĩra ũrĩa ũgakorwo wĩ mbere witũ twĩna ma na twĩna wĩhokeku atĩ nĩ gũgakorwo thayũ hau thutha ũcio kana barabara ĩyo nĩyo niĩ ngerete na ihinda rĩrĩa tũraingĩra tondũ twĩ 2021 nĩ tũkũigua na nĩ twanjĩtie kũigua njino irumi ona nginya mataro atĩ wakinya kũu ndũkae kũrĩa kĩndũ na we mũriganĩtie nake na ni nĩ tumĩte Rift Valley rĩrĩa tũkũigua temperature ciambatĩra na tũiguaga twĩna kawasiwasi twaririkana maũndũ marĩa tũgereire kwĩragwo anarũmwo nĩ nyoka ona gakamũkwa karũga ũhoro ũcio ũgũtara atĩa andũ tondũ nĩ gũkwario ndeto na kwario ndeto ingĩ igũkorwo na ũritũ mũnene ta iragwetagwo matũra mangĩ atĩrĩrĩ irumi nĩ ta ndoro nĩguo ũrĩa watonya ndoro-inĩ rĩ rĩo rĩingĩra rũĩ wĩthambe githĩ ndĩagũthengera nĩguo irumi itinyitagĩrĩra gacoka ngoiga atĩrĩrĩ ũngĩona magĩikia mahiga ũrĩa maraikia rĩ Njogu ndũkanae kũriganĩrwo atĩrĩrĩ mũtĩ ũtarĩ itunda rĩ ũtirĩ ũkoragwo na ibata na ruo no mũtĩ wĩna itunda na nĩroneka rĩ harĩa rĩ no nginya wĩikĩrio mahiga nĩgetha itunda rĩu rĩgĩethe no niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ itunda rĩu rĩtikũgwo nĩguo na rĩkagwĩra mũndũ ũrĩa wa ma na wa kĩhoto nĩguo tondũ ti niĩ ndĩkĩheanaga ĩheanagĩrwo nĩ mwene Nyaga no ĩguo ũguo koguo rĩ niĩ mareciria atĩ manuma atĩ ndĩngũmatũmĩra thigari manyitwo atĩrĩrĩ ũguo marathiĩ rĩ angĩkorwo yo nĩyo barabara monete njega atĩ nĩ twaruma president rumai nĩguo niĩ ndĩ harĩa njikarĩte kinya kahinda karĩa Ngai ekũhe bata nĩ ndĩkie wĩra angĩkorwo areciria rĩu atĩ niĩ ngũkoma haha atĩ ndinde haha nĩ to nĩ numirwo ngwĩka atĩa nguga atĩa rĩu nĩ gũthũkire niĩ ndĩ o wĩra-inĩ nĩguo koguo kũrumana ti kĩndũ no geria kũrũgamia wĩra kana geria kũrehe gacagaca kana geria kũrehe mbara ũrĩa ndamwĩrire ndĩ Kakamega nĩguo mũkamenya nĩguo cimba njurĩre ti nyau no agĩkorwo nĩ irumi rĩ icio angĩkorwo nĩ icio ũraigua ciragũkenia rĩ nĩguo na nĩcio ciratũma ngoro yaku ĩigue atĩ ũgĩthiĩ gũkoma no wakena tondũ no wake thiĩ na mbere na twathiĩ macinani ngĩrĩkia nĩ njĩragwo rĩmwe na mwaria na mũnene ũmwĩre oke atũcerere okorwo nĩ ũkwenda wĩcirie ũhoro wĩgiĩ gũcerera andũ a macinani nĩ makwendete na nĩ metagia mũno nĩ oke niĩ ona niĩ ndigũkũhenia angĩkorwo gwĩ kĩndũ nyendete nĩ gũkorwo tũtukanĩte na andũ na tũgĩceranĩra na tũkaranĩria nĩguo no nawe Njogu nĩ ũĩ ona niĩ rĩu nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ndĩkĩirie wĩra tũngĩgĩtuĩka ithuothe rĩ nĩ twatiga marĩa tũrenda gwĩka magwaka barabara ũguo ndĩrakuo marĩa ngũmwĩraga haha atĩ tũrateng'erania niĩ ndĩrenda ndige maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo ndĩna wĩra wa kũrĩkĩria andũ a macani ndĩna wĩra wa kũrĩkĩria maũndũ a kahũa ndĩna wĩra wa kũrĩkia barabara njĩrĩire andũ na icio ndikũmonera ndĩ kũu ngũmonera ndĩ gũkũ wabici-inĩ ngĩcaria mbeca ici na mwĩkĩre haha na haha hathiĩ ũguo nĩguo wona rĩrĩa ndĩrĩrĩkia niĩ ũguo rĩ ngiumĩra rĩ nĩguo ngoka gũkĩra githĩ mũtiandũmire ngeke ũũ no nĩguo ũyũ githĩ mũtiandũkire ũũ no nĩguo ũyũ githĩ mũtianjĩrire tũrũgamĩre nĩguo ũyũ nĩguo nĩguo koguo niĩ ndera andũ aitũ please mũtigecirie nĩ kũmũrĩra mũtigecirie nĩ guoya no bata ndĩna irĩko ndamwĩrĩire rekei ndĩcihingie na nĩgetha gĩoka gũthiũrũrũka handũ ha kũranagia haha watuĩrire na ndwekire tũkeranaga nĩ watwĩrĩire nĩ twamĩona nĩ thengio nĩguo na hau noho tũgacoka tũke tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ
na nigetha uhoro uyu hote guthie na mbere uri uthiite ri mukuona twike atia na tukaiguithania hamwe o uria twaiguithanirie riria mwaheire kahinda ga gutongoria bururi uyu witu muthaka na mwega. Thengiũ mũno Your Excellency. Rĩngĩ njĩtagwo KK kuma Coro FM. Nĩ tuonete mageria maku manene ma kunina ukabira tondu ikoretwo ihana tarĩ cancer ikoretwo ĩkĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ica ikuhĩ nĩ wĩrĩga kwaria hingo ya mathiko kũrĩa ũguo mwena wa Western, hingo ya mathiko ma maitũ wa Musalia Mudavadi, na ukiuga no wende ona ndũrĩrĩ iria ingĩ ihote gũkorwo igĩcama ũtongoria nigetha ndũrĩrĩ igĩrĩ itigakorwo nĩcio cicenjanagia ũtongoria. No ũtũthathaũrĩre ũhoro ũcio. Njuge atĩrĩrĩ, ngwĩrire niĩ ndĩgũkira ngiuga tũthiĩ wĩra, no tondũ hau ũhoro ũcio no wagĩũkire rĩ, na ũhoro ũcio no ũgĩgĩũka no wĩkĩrwo atĩ tondũ nĩguo ndĩrakĩigua kũrĩ andũ maragĩthiũrũrũka kũu makoiga ĩhĩ bamĩrĩ ĩno nĩ yathanĩte, bamĩrĩ ĩno nayo nĩ yathanĩte. Na tondũ nĩ ciagĩũkire hau rĩ, ngĩkiuga atĩrĩrĩ, agĩkorwo logic ĩrĩa mũndũ arakĩhũthĩra nĩ ya kuuga atĩ tondũ baba arĩ mũnene na niĩ ndĩ mũnene ndiũĩ gũtokerwo tũkĩrĩ dynasty rĩ, nĩtũthiĩ atĩ tondũ thoguo arĩ ndagĩtarĩ we ũtuĩke ndagĩtarĩ wagĩkwĩrwo we ndwagĩrĩirwo nĩ kuona arwaru tondũ thoguo nĩ amaroraga, nĩguo no gũtikĩrĩ hau. Huo ndakiugire angĩkorwo ĩyo nĩyo logic ĩrĩa ĩkĩrĩ ho rĩ, andũ to makiuge pia atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũragĩtwĩra haha na ndũragĩconoga kũrũgama kĩharo kĩgima kwĩra andũ atĩ ĩno bamĩrĩ nĩ gĩathanĩte mĩaka ĩno rĩ, thĩna ũkĩrĩ hana inyuĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mwathanĩte kaĩ andũ angĩ matangĩathana. Okona nĩ wamahutirie handũ tondũ rĩu ũgĩkĩigua inegene rĩrĩa rĩkoretwo ho kiumia gĩkĩ. To nginya korwo nĩ hacora na dynasty, ona andũ angĩ no mathane. Arĩkĩo ndĩroiga ũgĩ wa gwĩciria ũrĩa mũndũ aroiga wĩna bata. Ndũgoke kũhũrithania andũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na uwezo wa gũtongoria bũrũri ũyũ. Nĩguo. Mũthuri, mũtumia, mwanake mũkũrũ, ũko twenderie maũndũ marĩa andũ megũteithia kana mekũguna andũ. Ũroka kũhũrithia andũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ũroka kuuga atĩ ũguo mũthuri ta ũcio ũrathire agacinĩrwo ngari yake na aracinĩrwo nĩkĩ? Tondũ handũ na hakĩgĩa accident na gũtikĩrĩ mũndũ ũtagĩkoragwo na accident, no gũcina ngari atĩ tondũ atĩ nĩ atuĩka nĩ dynasty. Mũthuri ũthiĩte kũruta thithino yake nĩgetha ahote kwĩgũrĩra gakari gake rĩ, kana rori yake rĩ ya gũkuaga waru agĩtwaraga thoko rĩ, bata wa kũhũrithania andũ nĩkĩ? Anake aitũ rĩ, twĩna bata wa tũnyitanĩre nao. Oguo ngũmwĩraga BBI nĩ gũcaria njĩra iria tũkũmateithia mahote kwĩrũgamĩrĩra. No gũcaria njĩra cia kũmateithia kwĩrũgamĩrĩra rĩ, ti kuuga tũrumage aciari ao kana tũrumage arĩa akũrũ ao. No. Njĩra nĩ ta icio ngũmwĩraga tũracaria thĩinĩ wa BBI. Menda gũkomba mbeca tũmateithie gũkomba, maheo gĩthomo gĩa gwĩka biacara. Tũhote kuuga matikũrĩha igoti kinya biacara ciao cirũgame ta cia andũ arĩa angĩ. Tũhote gũtonya hau agĩkorwo nĩ anake aya wa boda boda. Tũmere ũkai nĩ tũnyitanithia sako ici na mbeca iria mũgũ-save. Tũhote mwambĩrĩrie igwanda cianyu cia gũthondeka bikibiki icio cianyu. Tũhote nĩgetha mũndũ agakoragwo na insurance yake. Nĩgetha mũndũ anangĩkĩringwo na ngari kana ekuona kĩndũ gĩkĩ nĩ ekũhota gũgũthũkio thibitarĩ na akahota gũthondekwo. Tũhote kũmateithia nĩgetha mahote kũrũgamĩrĩra ciana ciao. Maũndũ macio rĩ, nĩmo moimanaga na ũtongoria, no ti kũhũrithania andũ. Nĩguo. Na nĩguo ndakĩraga aya atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrakiuga ũguo na aya angĩ to makiuge ũũ, ndahutirie kaũndũ ũngĩona ũrĩa matharũrũkĩte na kũu rĩ, kaũndũ ndahutirie hau. Your Excellency, no ũtũtarĩrie nĩ kũrĩ na mĩario ĩkoretwo ĩkĩario na ciaca ikoretwo igĩthakwo na gũkũ nja ciĩgiĩ itonga na athĩni. Ũteti ũcio ũrawona atĩa wĩ ta mũtongoria wa bũrũri? Ndigũcokera nĩ ũguo ndakwĩra. Gũtirĩ bũrũri ũtarĩ na kĩrĩa kĩnene mũno makĩria ũtongoria-inĩ
nĩ ũrĩa tũkũhota kũnina na kweheria andũ thĩna-inĩ wao, na tũtingĩmathengia thĩna-inĩ wao na njĩra ya kũmahũrithania, no tũthengirie thĩna ũcio nĩ kũnyitanĩra na nĩgetha tũrute wĩra. Na nĩkĩo ũrona tũkĩgeria gũcambaca thitima. Tũracambaca thitima nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ tu wa gwĩkĩra thitima. Na tũracambaca nĩ ũndũ nĩ tũrenda mwanake ũcio wĩ itũra nĩ ekũhota kũhingũra biacara yake na tũmũcarĩrie mbeca, tũmũkombithie mbeca, agũre welding machine, ahote gũthondekaga ndirisha iria rĩendagĩria cukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Nĩ ekũhota gũthondeka carpenter, endagĩrie deski na itĩ cukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Endigia o ũrĩa tũronire anake angĩ me haha magĩthondeka itanda cia thibitarĩ, na tũkaiga ta thirikari nĩ tũkwenda kũgũra itanda icio irathondekwo nĩ anake acio. Tũrathondeka barabara nĩkĩ? Na nĩgetha angĩkorwo nĩ mĩmea itũ ĩrĩa tũrakũria nĩ tũrahota kũmiumĩria na ĩgahota gũkinya thoko, ngari citũ itegũthũkĩra barabara kana ikwamĩre barabara. Nĩkĩo tũrathondeka barabara nĩgetha tũhote kuona ũrĩa biacara itũ ĩkũhaica. Tũraria na mabũrũri ma nja nĩ ũndũ wa kĩ? Tũrenda moke marehe mbeca ciao. Ta kiumia gĩkĩ twĩ haha twĩna arĩa maroka kuma Ngeretha na maroka nĩgetha twaranĩrie nao ũrĩa megũka ma invest bũrũri ũyũ witũ. Ĩyo investment mareka githĩ ti wĩra wa anake witũ? Githĩ ti kwĩnina thĩna ũrĩa twĩnaguo? Nairobi ĩno ũkĩona tũkĩhĩtania na mwanake ũyũ na nĩ ndamũteithirie nĩgetha agĩe gĩtĩ kĩu. Tũrahĩtania nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ handũ ha gũthiĩ wĩra ũrĩa twahĩirwo nĩ andũ, we wĩra waku nĩ gũtinda haha ũgĩkorogana na andũ. Mĩeri igana ũna one ũrĩa mũndũ ũyũ twĩkĩrĩte ambĩrĩirie kũhingũra barabara cia industrial area, one ũrĩa ambĩrĩirie gũtheria mũciĩ ũyũ wa Nairobi. Maũndũ macio ma gwĩkĩra barabara icio na gwĩkĩra thitima na kũrehe maĩ kũrĩ andũ aitũ, nĩkĩ tũreka? Tũreka ũguo nĩgetha andũ moke mekĩre mbeca ciao gũkũ. Mbeca ciareka rĩ, githĩ ũcio ti wĩra wa anake aitũ? Ĩyo nĩyo njĩra ya kũnina umaskini bũrũri ũyũ witũ. Twaria ũhoro wa BBI tũkoiga atĩ tũrenda mbeca ciume macinani ciũke na gũkũ kĩanda, tuongerere mbeca iria cigũkũ kĩanda. Tũrenda mwana wa Mathare akorwo ena uwezo wa kũheo basarĩ ĩngĩmũthomithia university cia Kenya ona cia nja o ta ũrĩa ciana cia Mandera irathomithio. Ĩyo nĩ njĩra ya kũhũrana na umaskini. No ndũngĩhũrana na umaskini wa kuga tunya gatonye ngũnengere, nĩguo? Tondũ gatonye nake nĩ oĩ harĩa no thĩna ũrĩa agereire nĩgetha agĩe na kĩrĩa nakĩo. Twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũgitĩra cia gatonye, na tũkĩgitĩra cia gatonye tũteithie njogu na kĩana ciake. Nĩyo nĩyo njĩra ya kũnina thĩna bũrũri. No ndũngĩnina thĩna na kũhũrithania andũ cionge, my friend. Na niĩ ti Uhuru wa Kenyatta woiga ũguo. Rora dunia yothe arĩa mahotete kuinvest na youth, nĩkĩo tũroka na maũndũ ma IT. Tarĩ ũguo tũraria haha twĩhakuhĩ kũrĩkĩrĩria kũrĩa Dedan Kimathi University, factory ĩrĩa kwambĩrĩria gũthondeka chips iria ithondekaga thimũ. Already nĩ mambĩrĩirie pole pole, tũrendia chips icio kinya tũraciendia kinya Japan. Icio ti wĩra twarehera anake aitũ kũu Nyĩrĩ? Wĩra wa bata na wĩra wa technology. Maũndũ macio nĩmo mekũnina ũthĩni bũrũri witũ. No ti gũka kũrũgama kuga hũrang'ania, hũra nyokabi atĩ nĩgetha wateithia na wagenina ciake no we ndũnaka. Koguo please andũ aitũ tiga kũhũrithanio nĩ siasa cia pesa nane, siasa cia mũndũ kwĩenda, siasa cia mũndũ gwĩcarĩria. Ithuĩ tũrĩ andũ a gwĩcarĩria. Kĩrĩa tũrenda nĩ tũgĩe na thirikari gũtũteithia, na nĩguo niĩ ndĩrageria gwĩka nĩgetha o mũndũ agĩe na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra harĩa arĩ. Kana nĩ atĩ andũ aitũ ndikĩũĩ, no nyuo nĩguo moni makwa. Nĩ ngatho toguo wa kĩnjĩtanjĩtagwo Nyoks wa Kata kuma kwa Indoro. Thank you mũtongoria wa bũrũri. Gĩakwa nĩ kĩo ũgima wa mwĩrĩ.
nĩ njũĩ wakorwo he ũndũ ũmwe ugagwo ngĩenda gũkaririkanwo naguo nĩ ũhoro wa gũtigĩra atĩ gũtirĩ mũkenya ũgathiĩ thibitarĩ age ndawa no mwaka ũyũ wathira nĩ tũrakorirwo nĩ kĩũndũ tũtareharĩirie na ta bũrũri nĩ thĩinĩ wa thĩ yothe kuma rĩrĩa covid yokire tareke tũrore ũhoro wĩgimaine ta bũrũri ithuĩ ũrĩa tũrarũire mbara ĩno no na harĩa tũkinyĩte na hihi tũkĩrore ona ũhoro wĩgimaine na maũndũ marĩa rĩngĩ ti kuga nĩ gĩthirĩte hihi twĩna plans irĩkũ wa mbere nĩ maũndũ marĩa twekire last year na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ amwe marona twamahingĩrĩirie mũno no niĩ wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria andũ a Kenya ngatho na mũno makĩria gũcokeria arĩa mahusikanĩte na maũndũ maya ngatho atĩ ta mabũrũri mangĩ na mabũrũri manene gũkĩra Kenya andũ arĩa matete ithuĩ tũtitete nĩguo na tũtitete nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa twekĩrire tene ya gũtũma tũtuĩke atĩ mũrimũ ũyũ ndũnacamba ta ũrĩa wacambacĩte dunia ingĩ na tũkahota gwĩka ũguo tũtekũhinga economy itũ yothe kabisa nĩ gũkĩrĩ kũrĩa kũhingĩtwo nĩguo nĩ kũrĩa kũhingĩtwo na nĩ njũĩ andũ no mende ona kũu tũthiĩ na mbere tũkĩhingũraga no twambe tũmenye atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgitĩra nĩ maica ma andũ aitũ na angĩkorwo nĩ tũkuga atĩ nĩ twahinga mwena ũyũ kana andũ mainũkage mathaa maya angĩkorwo tũreka ũguo nĩgetha andũ aitũ magĩe na ũgima wa mwĩrĩ na matigakue andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ manyitĩrĩre ũhoro ũcio na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũguo wa kerĩ mĩbango ĩrĩa twarĩ nayo ya gũtigĩrĩra atĩ mathibitarĩ maitũ nĩ twahota ĩyo no tũrathiĩ na mbere nayo na niĩ ndĩna thutha-inĩ kwanja mwaka ũyũ kuma rĩrĩa twathambirie gĩko kĩingĩ mũno kĩarĩ thĩinĩ wa ministry ona no njuge hau mũndũ wetwo Mũtahi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno na nĩ tũthiĩte na mbere gũtigĩrĩra atĩ andũ aitũ othe nĩ magĩa ta insurance toguo my friend ekũragia haha ũhoro wa anake acio ũguo nĩguo tũrenda tũhote meyandĩkithie kwa insurance mũndũ ahotaga kuona insurance atĩ angĩgũthwo nĩ ngari kana agũthwo nĩ bikibiki ĩngĩ kana agwe nĩ ekũhota gũtengerio thibitarĩ tondũ wa kandi ĩyo tũrenda kũheana na agathondekwo na akahota gũthiĩ na mbere na maica make ategũthiĩ kwendia mũgũnda wake kana kwendia bikibiki yake atĩ nĩgetha atĩa atuĩke nĩ athondekwo nĩkĩo ndĩraria ũguo ndĩramwĩra ũhoro wa kũingĩhia mbeca iria ci macinani tondũ maũndũ ma thibitarĩ na ma health mothe arĩa mũĩ nĩ devolved na nĩkĩo tũratindĩka haha BBI tuongerere mbeca iria tũrenda ituĩke cia devolved na nĩkĩo ona gũkũ Nairobi tũkĩhĩtania na atongoria aya amwe tondũ ndĩramera wĩra ũyũ no nginya tũrĩruta thutha wa mĩeri igana ona thutha wa mweri ũyũ gũka kũrĩkia niĩ nĩ ngũhingũra thibitarĩ 7 njerũ Nairobi haha nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũraruta thutha wa mĩeri ĩngĩ 3 hingũre ingĩ hakuhĩ 10 Nairobi o ĩno na tũrahingũra thibitarĩ icio nĩ ũndũ wa kĩ nĩgetha tũnine congestion ya andũ gũtinda atĩ thibitarĩ Nairobi no andũ mathire Kenyatta kana mathiĩ Mama Lucy tũrenda o itũra Nairobi rĩgĩe na thibitarĩ na matũra maya mangĩ maitũ mothe bũrũri-inĩ hau nĩho rĩu tũrenda gwĩkĩrĩra mbeca hau nĩho tũrenda kũhinyĩrĩria maũndũ tondũ bũrũri ũtarĩ na good health ti bũrũri ũngĩgĩa na ũtonga bũrũri ũgũtuĩka atĩ andũ mareninaga kĩrĩa gĩothe mathũkũmire tondũ cũcũ nĩ arwarire nĩguo gwatuĩka mũciĩ ũcio nĩ mendia indo ciothe nĩgetha marĩrĩre cũgwe kana guka kana baba kana maitũ kana brother tũrenda kuga tũrenda a health system in Kenya ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũmwe witũ ũkaga nafasi ya gũtibiwa nĩguo atekũnina indo cia mũciĩ wake and that is why we are focusing on insurance and gwera nyokabi Ngai atũteithie na maũndũ macio mamwe nĩ marĩa ndĩrakwĩra tũramarutĩra wabici na tũramacorera wabici na Ngai atũteithie tũhote kũmahingia mũingĩ wa Kenya nĩ ũkona bata ũrĩa twarĩ naguo na wĩra ũrĩa ũratũtongoria ke tũcoke hau ha ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ twa devolvire
health na rĩu kwa ihinda rĩrĩ kwĩna ngucanio manathi aingĩ ona marigitari nĩ makoretwo maigĩte mĩrothe nao magavana morio maracokereria thirikari nene ũgatuĩka matirekereirie mbia rĩrĩa waruta wĩra ũyũ ũngĩ wothe ũgacoka ũkahana ta waitĩrĩrio maĩ na ũgatuĩka rĩu ningĩ nĩ ta waritũha rĩ mũkenya nake aratigwo ha ngwenda ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ hata gũtirĩ mũndũ ũgomete nĩ thibitarĩ ya thirikari yakwa moi gũtirĩ mũndũ ũgomete ĩyo nĩ aruti a wĩra a thirikari yakwa ĩrĩa niĩ ndongoretie nĩguo aya angĩ rĩ nĩ aruti a wĩra a kaunti arĩa mena mbeca ciao niĩ harĩa ngwenda tũiguithanie nĩ atĩ ũhoro wa tondũ kĩrĩa rĩu maragucanĩria ti atĩ nĩ mĩcara yao maragucanĩria mongererwo mĩcara gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ na thĩna mũndũ no akiuge ongererwo mũcara no ndũngĩhota kuongererwo mũcara beyond kiasi kĩrĩa ũngĩhota kũrĩha mũndũ nĩguo na niĩ tondũ ndikwenda kwaria mũno ũhoro ũcio rĩ niĩ nĩ ngwenda ndĩmũtũme inyuĩ wĩra tiguo ndĩmũtũme wĩra nĩguo na wĩra ũrĩa ndamũtũma rĩ ngwenda mũthiĩ Kenyatta na mũthiĩ thibitarĩ citũ ciothe cia public nĩguo mũmenye mĩcara nĩguo ĩrĩa andũ aitũ mararĩhwo na tũiguithanie hau na benefits iria maraheo kinya cia gũthiĩ gĩthomo na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩguo mũcoke o hau nĩguo mũthiĩ thibitarĩ ici cia private nĩguo mũthiĩ Nairobi Hospital nĩguo mũthiĩ Nairobi West mũthiĩ kinya ona ici cia Misheni nĩguo na mũmorie na inyuĩ mũrĩhagwo mbeca cigana nĩguo nĩgetha mũkĩnjĩre atĩrĩrĩ kana kwama andũ matirarĩhwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire ndio kana tũiguithania niĩ ndikwenda kuga nĩ ndũiga no inyuĩ enyewe tondũ nĩguo kĩrĩ wĩra wanyu mwĩtaga investigative report athiĩ mũthiũrũrũke nĩgetha inyuĩ nĩ inyuĩ mũgoka na wamuci kana nĩguo andũ nĩ mararĩhwo kũringana nĩguo no kĩrĩa kĩnene makĩria ma kĩu nĩ atĩ we ũhetwo nafasi nĩ Ngai na kĩheo nĩ Mwathani kuga nĩ ũkũreka mũndũ akuĩre gĩtanda wĩna ũhoti wa kũmũhonokia ona ũngĩtuĩka ũrakarĩte atĩa nĩguo maitho-inĩ ma Ngai nĩ wahĩtia nĩ wahĩtia nĩguo maitho-inĩ ma Ngai tondũ rĩrĩ ũcio ũkomete gĩtanda kĩu ũrenda ũteithio waku ũrĩa Ngai akũhete wa kũmũhonokia na nĩ warega hau kĩũria ona kĩo kĩagĩrĩirwo nĩ kũũrio na nĩkĩo ndĩroiga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na haki ya gwĩtia kĩna nĩ twĩtie nĩguo no na ithuĩ nĩ tũtuĩke ciũmbe cia Ngai na tũrute wĩra witũ kũringana na ũma anyway reka nginyeria hau ndikwenda niĩ ndĩ na mbara nĩ mwĩraga ndikoragwo na mbara na mũndũ inyuĩ ndatũma wĩra thank you so much na mũtigakĩũrie ciothe mũtagoka rũciũ mũciũririe ta mũkahingĩrwo atĩ mũtigoka rĩngĩ thank you so much your excellency na niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ kuma Gũkena FM na nĩ thengio nĩ tondũ wa mweke ũyũ nĩgetha tũkĩaranĩrie na tũkĩarĩrie rũrĩrĩ rwitũ tumĩte mwaka mũraihu na tũngĩwĩta mũritũ especially thĩinĩ wa sector ya gĩthomo ũrĩa sector iria ingĩ cirakĩgwetwo tondũ kuma last year mweri 15 March ciana nĩ ciatuĩkĩte gũthiĩ thukuru rĩngĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa watũkũrire bũrũri-inĩ na thĩ yothe wa COVID-19 na ciana nĩ ciaikara mũciĩ mĩeri 9 na ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ maratuĩkire nĩ magũgĩcoka thukuru na maracoka mwaka-inĩ ũyũ kĩanjĩrĩria ciana nyingĩ rĩu ciĩ thukuru hihi no nyende ũtwĩre mũtaratara ũcio ũthiĩte atĩa response ya ciana gũcoka thukuru nĩ ithiĩte ũrĩa kwagĩrĩire na mĩtaratara ĩgathikĩtwo nĩ ikarĩte wega na gũtuĩka gũkĩrĩ na challenges nyingĩ gũtuĩka irathi imwe nĩ ciamomokire maũndũ maingĩ tondũ handũ hangĩgĩthamwo no hangĩgĩikaraga na njĩra yaho ya mwanya hihi situation ya ciana gũcoka thukuru thĩinĩ wa 2021 ihana atĩa reke nyambe njuge atĩ nĩma cukuru nĩ ciahingirwo na ciana igĩikara mĩciĩ tondũ o ũrĩa tũkwarĩtie hau kabere rĩrĩa ndorio nĩ nyoka ũhoro wa mĩrimũ nĩ ũndũ wa itũmi iria twarĩ nacio na o ũguo ndoiga wĩra wa mbere wa thirikari nĩ kũgitĩra maica no nginya mangĩaikarire mũciĩ kahinda-inĩ kau nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twarĩ naguo na ti thĩna witũ nĩ thĩna warĩ
dunia mzima to ciana citu Kenya ciikarire mĩciĩ nĩ ciana ciothe bũrũri wothe dunia yothe ciikarire mũciĩ no rĩu kahinda-inĩ gaka rĩrĩa twamugire ciana nĩ igũcoka cukuru mweri wa January nĩ icokete cukuru na nĩ ngwenda gũcokeria arĩa othe makoretwo gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio ngatho tondũ nyingĩ nĩ icokete cukuru no kuga nĩ macokete cukuru ti kuga pia gũtirĩ mathĩna matakoretwo kuo to ũguo waiga nyũmba ĩtaikarĩtwo mwaka mũgima ũgĩgoka ĩgĩkerũnga ogo kũrĩ cukuru yagĩire na nĩroirwo kũrĩ ciana nĩ nyingĩ tondũ no ciagĩciarirwo mwaka ũcio twathirire kana ciagwo nĩ gũkorwo cingĩrĩte kũrĩ kũmwe kwĩna congestion niĩ ũrĩa ngwenda kwĩra andũ nĩ atĩ mũsimamo ũrĩa tuoire twaigire atĩ reke ciana icoke cukuru naguo na macokete cukuru tuthiĩ rĩu kumagia hau tũgĩthondekaga mathĩna marĩa mekuo handũ hakuga ciana itigũcoka cukuru mathĩna no megũka na no mekuoneka na nĩkĩo ũrona o kiumia ma ministers ma permanent secretary andũ marathiũrũka bũrũri nĩgetha tu identify kũrĩa guothe kwĩna mathĩna tuthiĩ tũgĩthingaga mathenya marĩa mothe meho na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ciana citũ nĩ irathoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwoguo ciana cicokete cukuru nĩ ngwĩtĩkĩra gwĩ kũmwe na kũmwe kwĩna thĩna no nĩ ngũria aciari na ciana citũ ma withstand the problems ngĩmahakikishaga atĩ nĩ tũramenya kũrĩa kwĩna thĩna nĩ tũthiĩ hamwe let us walk the journey together to rectify tukirectifyaga tugithondekaga na nigetha mathina maria mothe meho tutigane tweka atia nĩ twameheria kwoguo ndingĩrũgama njuge gũtirĩ thĩna ndingĩrũgama njuge no bata mũnene nĩ atĩ reke ciana icoke cukuru nĩguo tunyitane hamwe na aciari na arimũ na arĩa angĩ tutigĩrĩre kũrĩa tũrathiĩ tũkĩonaga mathĩna tuthiĩ tũgĩthondekaga na nigetha tũhote ku resume mathomo tũrĩa marĩ Thank you. Hii kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ andũ kũgweta hana harĩa atĩ hena mbeca ciretio aciari cia kũrĩha thukuru ũcio hihi nĩ thĩna mũngĩrehera aciari thĩna kaũndũ karĩa kangĩ nĩ atĩ ona thirikari ya kwĩgeretia atĩa ciana icoke thukuru kwĩna mabuku ona nĩ mũkũheana mbeca cia gĩthomo kĩrĩa gĩtarĩ marĩhi na irathi na desk kahinda kau ka mwaka ũmwe almost mwaka ũmwe nĩ kararehania na maũndũ maingĩ mũno ciana citũ cianake na airĩtu maraingĩra ndawa-inĩ na ũrĩa hihi ũkĩrĩ mũritũ ona makĩria twana tũingĩ twa tũirĩtu tũrohanda na kaũndũ kau gekwo na njĩra nene we tondũ nĩwe ũkĩrĩ baba wa bũrũri na twana tũtũ nĩ twitũ nĩgetha mũndũ ndakae gũtua atĩ tondũ nĩkwagĩa gathĩna kau mwana rĩu mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũico no nyende hihi he mũthikĩrĩria na thikĩrĩria radio ici ciothe mũgambo waku nĩgetha gũtikae gũtuĩka he mwana ũgũtithia mũtũrĩre wake atĩ nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa gĩatũritũhĩire bũrũri nake tũmũtige na thutha biũ atuĩke ndagateithĩka rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wa mbere na nĩngwenda gũkorwo very clear kwanja ciana citũ ciothe iria ciĩ day school nĩguo gũtirĩ headmaster wĩna ũhoti kumagia standard 1 kinya form 4 ya kuga mwana ndegũthoma tondũ ndarĩ na fees nĩtwamba kũnyita hau kwoguo one inyuĩ ta memerekia angĩkorwo he mwana ũraingatwo cukuru atĩ tondũ ũguo ndaigua day school atĩ tondũ atĩ he kĩndũ kĩretio na ndanarĩha nĩ mau nĩ ũkorwo wa mbere gũtũmenyithia na nĩgetha tũchukue hatua ĩrĩa yagĩrĩire nĩtwaigua ũguo gũtirĩ mwana ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrwo atĩ ndanahota gũtonya cukuru nĩguo nĩ ũndũ wa kwaga fees so ndĩrenda day school nĩgetha tũtigatuĩke hena confusion because from standard 1 mpaka form 4 all our children are supposed to be in school na gũtirĩ wa kũingatwo kwoguo mũngĩona ng'ania haha nĩ araingatirwo tutige cia kwaria nĩtuge haha inyuĩ nĩ inyuĩ ndatũma wĩra mũtigĩrĩre ciana ciothe ciĩ cukuru na mwana watuĩka atarĩ cukuru nĩ inyuĩ mwe bendera na igũrũ muge haha nĩ ndĩronire mwana nĩ aingatwo cukuru nĩ headmaster fulani nĩgetha nĩ ithuĩ tũhote gũtake action wa kerĩ na nĩma tondũ na ndikwenda niĩ kuga tu nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũrarĩ kuo ũyũ nĩ thĩna tũkoretwo twĩ naguo ciana citũ nyingĩ nĩ irora
nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa ici cia kũrevia na maũndũ marĩa mangĩ na maũndũ maingĩ na mathĩna maingĩ mekuo. Thĩna ũyũ rĩ, aciari rĩ, na niĩ ndĩrenda kũmwarĩria ta mũciari na kwarĩria aciari a bũrũri ũyũ witũ. Ũyũ thĩna rĩ ti thĩna wa thirikari. This nĩ ĩrĩa ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo moral decay. Na moral decay ĩratũnid ithuothe tondũ nĩ njũĩ thĩna ũyũ gũtirĩ mũciĩ tahutĩtie. Mĩciĩ mĩnene na mĩciĩ mĩnini gũtirĩ mũciĩ thĩna ũyũ tahutĩtie. Twĩna jukumu ithuothe ta aciari. Eti kuga atĩ ũyũ nĩ wĩra tondũ ici nĩ ciana citũ cirora. Twĩna jukumu ta atongoria makanitha. Twĩna jukumu ta atongoria ma society kuga nĩ tũracira kũmenya ciana citũ rĩ, marokĩra na maratinda na mareka atĩa. Na nĩ atĩa tũgwĩka twĩ hamwe, tũteithanie hamwe na thirikari. No ti kuga ũyũ nĩ mũrigo wa thirikari, tondũ thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũingĩra o mũciĩ. Mũciari nĩwe wĩna hinya ũcio. Na ithuĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ tũnyitane hamwe na thirikari, na tũmenye what are we going to do kwĩyeheria thĩna-inĩ ũyũ. Na nĩgetha tũhote gũtigĩrĩra atĩ ciana citũ nĩ twahota kũmacokia raini na nĩgetha matuĩke future ĩrĩa ithuothe tũrenda matuĩke. No wĩra ũcio no tũrutire hamwe. Nĩguo mami, no tũrutire hamwe. Na kuga atĩ wĩra ũyũ tũgũtigĩra thirikari iki, thirikari reke itwarie ma ndĩngĩhota tondũ ndĩngĩingĩra o mũciĩ kwa mũndũ. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ mũrĩ aciari nĩguo. Ona gũkorwo na amwe tani ĩmwe na tũcucu nĩ mũĩ nĩguo, nĩ mũĩ mathĩna marĩa me mĩciĩ itũ nĩguo. We must work together. Ona gĩkorwo nĩ ipindi iria tũrekera TV-inĩ kana redio-inĩ, nĩkĩ irabundithia ciana ici citũ, nĩkĩ tũrareka merorere, nĩkĩ tũrareka maratukana atĩa. Maũndũ maya rĩ ti maũndũ ma thirikari tũrĩki. We all have a societal responsibility. Kwĩragwo mwana areragwo nĩ gĩcagi. Areragwo nĩ gĩcagi. Ũrĩa gĩcagi kĩhana nĩguo mwana ahana. Koguo niĩ no njugire ndĩ ta mũtongoria wa thirikari rĩakwa nĩ ihoya kũrĩ aciari, kũrĩ makanitha, kũrĩ andũ othe a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ũkai tũnyitane tũmenye ũrĩa tũgũtigĩrĩra atĩ ciana citũ nĩ twacicokia mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũkamateithia na ũkamaguna. Kĩgeranio soon, the candidates na maramove on a crash program no ũkĩmendere mahinda mega magĩka kĩgeranio. Niĩ ũguo nĩguo ndĩramahoera na kũmera maroka gwĩka kĩgeranio thutha wa kahinda karitũ mũno kũrĩ o. Na niĩ ndĩmahe mwĩhoko atĩ do your best, we shall not abandon you. Vata, you do your best given the circumstances iria prevailire. No na niĩ ndĩmũhe mwĩhoko atĩ tũtikũmũrekia. Tũkũmũnyitĩrĩra na tũgũteithania na inyuĩ tũtigĩrĩre atĩ ona angĩkorwo mwaka nĩ worĩrwo ũmwe nĩ mũkahota kũrecover na nĩ mũgakorwo mwĩ gainful citizens of the Republic of Kenya. Thank you so much. Koguo work hard. Thank you. Don't look into the past. Work hard, prepare for the future, and so long as you have done your best, I will stand with you, my government will stand with you, the people of Kenya will stand with you to ensure that we work together for you to make a prosperous future out of your life. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Mũthamaki Mũgathe. Gĩcũingĩre harĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ndaya andũ arĩa me gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩria arĩmi a macani nĩ makenete nĩ ikinya rĩa mũtaratara wĩgiĩ mawatho marĩa marahĩtũkirio meru ma macani, na no tũracũthirie tũkona minister waku wa ũrĩmi Peter Munya no arathiũrũka rĩu erekeirie he kahũa, na arĩmi arĩa twaranĩirie nao nginya ona studio nĩ makenete. Na kĩmenya mũgĩkũyũ akiugaga kamwene nĩko kambagia ira ona karĩ thongo.
agenda yaku ya maundu megie development makiria ya gicigo giki gia kirima kia Mount Kenya, is it on track? It is on track. Na muno makiria o tahau wa gweta wata witu tukiuge tondu athikiriria ria ingi ne mwena uyu wa kirima maendeleo maria tura focus namo ni mabururi witu wothe no nie ne gwenda kuga ati mibango iria tukoretwo twinayo muno makiria maundu-ini ma barabara, maundu-ini ma thitima, maundu-ini ma macani, maundu-ini ma kahua, right? Ni kuratwaraga kwinegene ringi muno no aria kunegena aingi riu maranegena ndeto ingi aria tuhotete gutigwo nao riu ni turaruta wira o toguo aragweta tamunya na wira uria araruta na turateithania nake na ni ndiramutindika muno gutigirira mawatho macio meru ma macani ni maroka maya mangi meru ma kahua ni turenda moke tondu ni turenda na ni tuwi andu aitu tigota andu aitu tia kuheo andu aitu ni opportunity kana aria mahetwo nafasi ya kurugamirira maundu macio makamatwarithia na njira ya kugwithia arimi aitu maundu macio ni mo ithuĩ turenda guthondeka na niĩ no nyende kuga we are on course, very much on course, yeah? Ya gutigirira ati maundu macio ni twahota kuhingira ni tweka na nigetha tuhote kurora riu maria tukwaragia hau kabere ati tugithie na mbere ni ati atwethondeka ati maundu maya turekira in place matigacokio na thutha ringi na ni makahota guthie na mbere, alright, na njira iria tumambiriirie koguo nie no gwirire tu our development agenda is very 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 much on course and we are very focused on what we want to achieve na maundu maria tukwenda gwika yakwa tu no kuga oguo korwo andu amwe ni mathikiriria na magitikira uria ndamoririe ukai jameni twambe tuige siasa kando turute maundu maria mekuguna muingi witu nonga kiuga tondu ni gwagitwikire uria gugutwika acio ni manegene ithuĩ turi wira-ini and we are on course. Thank you. Your Excellency o ringi ningetwoka Jim Donda wa Banana kuma mitambo-ini ya Gukena FM. Ni ndakurora president ndrona a very young energetic man kurikia rarikiria tamu yako ya mwisho ya presidency. What next for you? Who knows, ndoko gakorota we tugiuka kuhonji uria akorwo ikarite na ni ngimuria ciuria toria muranjuria awira ni maingi eke inde mwire kindu kinene bururi uyu ti haria wikarite ta wendo uria winaguo na bururi na wendo uria winaguo na muigi uria utongoretie kana muigi uria murarutithania wira naguo na maundu ni maingi magwika na maundu ni megwikwo na nikio ndiramwira aguo ni jogu kuja ni we jogu ngwiraga bururi wakwa neguo jogu bururi wakwa no ngitaro uguo bururi wakwa hatiri higokaga kindu ungika ona eko ni kurima ibuti kana mabuti meri ni bururi waku uria kate uraka koguo ri nie ndikoragwo na maundu macio andu matindaga ati unene ki kwanja na haha riu niguo guhucuka thie kuria akanyama na Anderson haha na andu aria angi uguo kaiga he ati gwatinda ati omuthe na haria Ngai akahe mweke wa guthie na mbere kurutira bururi wakwa wira ri hapo ndipo mimi nitaendelea. Ati kuga mundu ni oima wira ati na wa ni ndiri mundu wa utinda ngomete haha oguo ndaiga ni hau ona eko ni mabuti meri wari he kana wari mabuti ria githe ndo waruta wira wa gwaka bururi oguo utire thina mundu witu. Thank you. All the best. Thank you my friend. Thank you Your Excellency tugukinyia hau thank you ni gutuhe kanya gaka nigetha tukorwo tukiaraniria amukira ngatho citu na no ngwire athikiriria aitu ni makwendete ona ni moragia na gitio kinene riria ungiuka studio tuhingurire line cia thimu twaranirie imwe kwa imwe nie no ngene muno niguo gitiguo nguga mutigakiuria ciothe mukinine ni nguka akorwo no munjite kana munikaribishe uku tuke hau tuke gukena tume hau tuthie coro tume hau tuthie inoro tume hau tuthie kameme tuthie
Nimuraga ukira tiguoya. Neguo. Neguo. Thank you. Niĩ no kwenda nyendete wĩra. Thank you. Koguo angĩkorwo nĩ mũkwona nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere rĩrĩa ndĩrona kahinda kangĩ. Asante. Tũgũthiũrũrũka ũguo tu. Yes. Kana mũgĩũke hamwe nĩ tũkũbanga na inyuĩ nĩ tũkũiguithania. No ndirĩ na thĩna. And I look forward to opportunity ya kwaranĩria na gũcokia ciũria cia andũ aitũ tondũ. Asante. Nĩ bata andũ morie ciũria na macokerio. Yes. Na nĩgetha mamenye harĩa tũrĩ, kũrĩa tũrorete. Yes. Na niĩ hote kũigua maoni mao. Ona niĩ. Neguo. Hau ndigĩkorwo ndĩ na thĩna. No ndĩkĩmũthikagĩrĩria rũcinĩ. Thank you mũno. Thank you. We thank you so much. No nyende gweta kiugo gĩaku gĩa kũrĩkĩrĩria na hihi ũkĩrĩkĩrĩria no gwete ũhoro wa unity ya andũ aitũ a kĩrĩma-inĩ tondũ twagĩcũthĩrĩria nĩ tũrakĩona ũtũndũ. Niĩ tiga o rĩngĩ o ũrĩa nyambĩrĩirie kuga bata wakwa na ihoya rĩakwa kũrĩ mũingĩ na athikĩrĩria nyuothe na bũrũri wothe nĩ kũhoya thayũ, kũhoya wĩiguithanio, kũhoya wendani, tondũ maũndũ macio nĩmo mũsingi wa maendeleo kana mũsingi wa bũrũri gũthiĩ na mbere. Ũtarĩ na maũndũ macio gũtirĩ bũrũri wĩnaguo. Na wa kerĩ mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ, nĩũkaga nĩ mũthũngũ no nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, you walk alone, you can walk fast. You walk together, you will walk far. Kwĩna andũ mena bata mũno kũrehe mũgayũkanio thĩinĩ wa andũ aitũ. Na niĩ nĩ ngwenda ndĩmwĩre andũ aitũ, please menyai gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta ũrũmwe. Na harĩa hothe tũgathiĩ, rekei tũgathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Na rekei tũgathiĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrenda gwĩka atĩa gũthiĩ. No watuĩka ũrĩgayagĩrwo ũkerwo ciringi ciaku 10 wethiĩ ũkeke ũguo, weke ciaku 20 thiĩ ũkahũre ũrĩa, ici ciaku 100 geke harĩa ũrĩa. Twanona ingĩ na ndikwenda kũmagweta haha. Manathiĩ manendia andũ na gũtirĩ mũndũ, na nĩkĩo njugaga first and foremost I am a student of history, because if you do not know pahali umetoka, you will never know where you are going. Andũ aitũ nĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ tũtige kũmenanithanio, nĩ tũtige kũhũrithanio, na kũrĩa tũgathiĩ nĩ tũthiĩ twĩ hamwe, na nĩ tũthiĩ hamwe na bũrũri ũrĩa ũngĩ wothe. Neguo na Kenya itakuwa na amani, na Kenya itakuwa na usawa, na Kenya itakuwa na maendeleo. Mungu awabariki, Mungu awalinde nyote, na tutaonana tena. Asante sana.